Good. Thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV. Thank you kuri PS Alex Wachira wa Energy mwe na njira gwa githiji na mashira wega muno maundu megi utambia wa thitima bururi-ini. Riu njetekeria tondu thitima egeragira migunda-ini ngegerera kundu kugetiga migunda-ini. Riu tuingire thiini wa migunda tunyitithanie maundu macio mothe tukorwo turi andu membere andu meguteithika thiini wa studio ndina atongoria kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited na uyu ni umemerekia murihire ugikorwo na kiuria kigie migunda nigiuke SMS itu ndina cenjia ni 22488 thiini wa studio ndina Charles Ndirango geitheka rucine Niguo jokia ngatho ni gukorwo twi gukutabarira ino ya mbere kugeithia muthikiriria wa Inoro TV na tucokeria clients waitu ngatho kuri wothe mari na tumere maikare mitambo-ini matigathiore na mone maundu maria tukumaherehe muthenya wa umuthi we free sofogire ati you cannot become what you want unless you change where you are kondo wa mbere muno maybe ni gukorwo na a positive mindset na ni wega muno uikara mitambo-ini ndugathiore nigetha ataramu aitu matuike a ku guide nigetha uhote kwigwatira ngundu na Farmhold Ventures Limited. Asante, karibu sana. Jerry Kibe, good morning. Good morning to you too, Mr. Kamau. Wabe ndugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kanyaga kaukorwo twi guku na muno gutuhe mihumo ya muoyo ora tukimenyaga maundu maria turagerera tha ici bururi-ini tugacokia ngatho ngina kuma gwitu mucii ngina gukinya guku studio we don't take it for granted tunyite mugeni to welcome gipindi-ini giki tumwire ndakaume mitambo-ini akimenya niki tumuharire muthenya wa umuthi tondu twina maundu maingi mega koguo ndagacenjie mitambo hamari twajitagwo Naomi Njeri wa Kibe na ndimukenu muthenya wa umuthi na ngoragwo ndi manager mwena wa Ruiru wabici itu a building yo etagwo Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Asante, thank you so much. Kuri mwiroreri we niwe mugeni mwiroreri haria hothe uri Njeri Kibe ni akwira karibu sana. Wajiko wa Kariuki ni wiriga guku kuhana atia? Ni njiriga guku gutiri na uru no heho nyingi take no tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe ugima wa mwiri na ona kuri hana uria kuri bururi uyu turi tha ici tukahoya ati aria othe mahutitio Ngai amahe hinya wa gukiririria na aria maracakaya ni uria maluzite family members. We pray that Ngai amuhe hinya wa kumiriria na tukahoera bururi uyu witu tondu na Bible ni yugite mbona Kamau tukahoyagira bururi uria turi tondu niguo turaikara koguo turahoera bururi uyu witu wa Kenya tukahoera atongoria itu othe tondu no ithuĩ twakimathurire matunyite guoko tuikare na thayu niguo na biashara cihote kurutika wega na ciana ihote guthoma na hote tuhote guikara na thayu. Asante sana. Ndaririkana kuria kwa Farmhold Ventures Limited ni gukoragwo mundu wetagwo Martin Kamau na jambe getagwo Mathenge kama mathire kuo mari okuo mothe maiga mapoke thimu kuria ofisi iria Njeri egwa Ciroiro Cooperative Bank opposite building etagwo Doctors Plaza na iyo ngetheka building etagwo Maisha Height that floor. Na baicio cia thimu ikuhurwa nigetha Mathenge na Martin Kamau mamukire ri ni 0704 000 333 0704 nicio namba cia thimu cia Farmhold Ventures Limited na mukoretwo horo-ini wa migunda kwa ihinda rigana atia Wanjiko? Bwana Kamau mweri wa 8 nigo tugukorwo tugikinya miaka 7 na tugacokeria Ngai ngatho tondu ti undu muhuthu kwiragwo ungiambiriria biashara inine miaka 5 you are there to survive so we turakinya miaka 7 na tutingikorwo tuhotete uguo wothe tutaigite Ngai mbere na tugacokeria ngatho aria othe maigithitie na Farmhold Ventures Limited tondu niyo matunyitiriire miaka iyo yothe. Neguo haya reke njuke kuri Naomi Njeri wa Kibe manager kuria Farmhold Ventures Limited migunda kwitigarire ku muthe muratwenderia ku? Mr. Kamau mothe twina maundu mega tumuhaririirie we na mwiroreri witu niona we niko tunyitete guoko na no giturehagira customer na tugagicokia ngatho koguo mwiroreri muthenya wa umuthi nie ngumurehera mugunda wi mwena wa Githioko mundu atari athie Githioko e barabara nene ya Thika Garissa Highway
Tirami Thika Garissa Highway na barabara no ekuite Thika na no ekuite tauni nene ya Matu na no bado ekuite Kanyojo then uga tauni ĩngĩ nene nĩ Gĩthioko uma Gĩthioko ũthiaga Mwingi koguo mũgũnda ũyũ wa ũmũthĩ ngwenda kũmũtarĩria we turawita Neema Gardens Phase 5 na Neema Gardens Phase 5 nĩ tũkoretwo gũkũ tũka launch Neema kuma Neema Phase 1 ngina Phase 5 na ciothe cihutĩtie rami na barabara ĩyo nene ndauga ya Thika Garissa Highway na mũgũnda ũyũ tũtinĩtie 50 by 100 na nĩguo tũramwenderia na bei bacĩrĩre bei turaheana offer ũmũthĩ at 250,000 which is inclusive of title transfer fee koguo mũndũ oka arĩha 250,000 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũgwĩtia tiga gĩbandĩ gĩaku copy KRA pin na tũbica nĩgetha tũgũteithie gũka transfer ya title mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre na maĩ mekuo na thitima na bado aikari makĩrĩ kuo na Mr. Kamau kĩndũ twĩraga customer nĩ atĩrĩrĩ yes no tũkwenderie mũgũnda wĩ thĩinĩ kidogo no mũgũnda ũhutĩtie rami gũtirĩ hĩndĩ ũgate tondũ mũgũnda ũyũ no wake either petrol station no wake supermarket no wake nyũmba yaku ya gũikara kana no wĩigithie kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ speculation mũndũ arauga handũ kũrĩa tũbia tũtũ ndĩna tuo rĩ reke ndĩtũigithie na tĩri nĩgetha in future rĩ ngakorwo wa kwendia maybe agũre handũ hangĩ kana aigithie akamenya nĩkĩ agakorwo agĩka in later time na Gĩthioko noko tugaga kwĩna thoko nene mũno ya kwendia ngũkũ na mbũri koguo na ũngĩkorwo na mũgũnda waku bado hau rami-inĩ tondũ nĩ handũ hega handũ ũramenya atĩ ona ũngĩkona ũrarĩma ngũkũ icio ciaku kana mbũri rĩ no kũrũgamia ngari ĩmwe kamwĩra ici rĩ kuua Nairobi kwĩna rĩera rĩega mũno rĩ indo icio rĩa kũrĩma mahiũ macio biũ na thoko yako ikoragwo Tuesday gwĩcia mwĩroreri kana mũigithia witũ ũrĩa akorwo agĩthiĩ na ithuĩ kuona mĩgũnda itũ site visit citũ cikoragwo free koguo nĩ tũtwaranaga o mũthenya arĩa marĩ makorwo kuo tũgĩthiĩ site visit on Tuesday no mekĩre wĩira atĩ thoko ya Gĩthioko nĩ nene mũno na nĩ matwĩraga tũmarũgamie makakĩgũra ngũkũ magagĩtwarĩra nginya family ciao makakĩgũra ngũkũ cia kienyeji cicamaga atĩa nĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ maraikara mũno cio Gĩthioko mũndũ ndagekore ika nĩ kũndũ kwĩna andũ no Gĩthioko ndũngiuga atĩ nĩ densely populated ta gũkũ koguo nĩ hĩndĩ andũ maroka meyũkĩrĩirie na nĩ hĩndĩ ithuĩ tuta investors turathi tuketha mĩgũnda na kũu no ota Matu nĩ ngĩtwara customer aitũ akwanjia gũtiarĩ andũ no andũ marigagwo atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũragĩtũtwara no right now Matu rĩtio nene ya kerĩ nene kuma Machakos koguo nĩ nenehete tugakorwo tũkĩona thibitarĩ nĩ cirakwo kũu thukuru nĩ cirakwo na andũ aingĩ nĩ mathiĩte na makambia gũikara nginya customer arĩa ona ithuĩ tũmendeirie koguo na Gĩthioko bado nĩ twendetie na gũgakorwo na ikari maroka magaka nĩguo thengio wauga taito ĩkuoya ihinda rĩigana atĩa taito ya Gĩthioko 50 by 100 tũheanaga at most 2 months koguo customer arĩkia kũrĩha no tũbica KRA pin na ID copy ciga facilitate transfer ya title he ũndũ ndaigua wagweta mwega mũno na ũmĩnjeri wa Kibe wa atĩrĩrĩ andũ arĩa mambagĩrĩria kũndũ rĩu ndĩriragĩria na ngakorwo ndĩ wa mbere kwambĩrĩria kũndũ ngaugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twanjĩrĩria kanitha ũrĩa gũkũ nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie cukuru gũkũ nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie ũndũ mũna tũgĩũka gũkũ kwahanaga gwatarie na ndaigua ũgĩtũra nĩ kareji tũke Gĩthioko mũke Gĩthioko mũkĩmenye nĩkĩ ithuothe tũragĩthi kwendia Gĩthioko nĩ biacara tĩrĩ koguo wanjiko mũndũ angĩũka Gĩthioko agũra kwanyu acoke ambĩrĩrie nĩ wangenia kwanza nĩ kwamba wauga no wende wambĩrĩrie handũ tondũ tarĩu ta gũkũ tũrĩ arĩa mambĩrĩirie thaa ici nĩo membere gũkũ Gĩthioko mwĩroreri tũkoretwo tũkĩendia kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu na ũngĩrora mũno kambuni nyingĩ nĩ cingĩrĩte kũu mwena wa Gĩthioko ũngĩyũria nĩkĩ number 1 kũndũ kũu nĩ accessible tondu guthiire turathi na bara ya rami kuma Ruiru Bwana Kamau tuthiara mathaa meri na bathi tondu ringi tuihuragia bathi kana Nissan tuthiana na mathaa meri na ni bara njega fiu na haria turagutwara ta hau Jerry a mention ni bara rami-ini kuguo no ngihamba matatu Nairobi uguthie uigirwo o hau bara-ini na migunda itu yothe ni tuirigĩire ĩrĩa yothe ĩrami-ini na ni bara ĩmwe hatirĩ handũ ra divert ni bara rami nywe
koguo taru mugondo ucio Naomi agweta wĩrami-inĩ koguo na mĩgũnda yothe itu wĩrami-inĩ ona tũgĩthiĩ ona rĩ othe mathiaga na bara ĩyo ya gũthiĩ Mwingi nĩ mũkoraga mĩgũnda either mwena wa right kana left na tũirigĩte na kĩngĩ na tũkahaka rangi wa blue na white koguo no njuka kuna ngoro nĩ wa mbere kũiga hardware nĩ wa mbere kũiga yes hardware maguta nĩ kũrakwo mũno Number one ndaiga ni accessibility. Undu ucio ungi ni affordability. Uria tugire bwana kama thaa ici gutire andu mena mahinya makuhota kugura miene eno ya Nairobi. No kuria uguo githio kore it is very affordable. Mugunda ucio Jerry arauga 250,000 uhutitie rami. Ona ndugakorwo na mbeca ciothe okorwo nduri na ciothe. Oka na deposit ya 100 tugukuhe flexibility period ati urihe o kahora ona no tukuhe mieri 6 mieri 5 mieri 8 kuringana na uhoti waku kuringana na muhuko waku kana urihe cash wikiro transfer ya title thank you muno na transfer ya title maundu macio mothe moyaga kiru ta mieri 3 githitugo kiwatho haya good Ndirango ni de diaspora ni ndenda kugura kithioko gwika atia with diaspora ni undu wa mbere ingiambiria kuwa ni njuge ati twina social handle citu iria ungetwika wa gutucerera na icio at Farmwood Ventures Limited ngingira thiini wa Facebook kana wingira thiini wa Instagram ni gutuona na oho andu aria menja wa bururi ni makoretwo makigithia na njira nene one thing bona kama kindu andu aria menja wa bururi magite na exposure nene muno na makona opportunity iria ihotha ici mundu angihuthira wega no ya kuigithia especially kuigithia na tiri tondu tiri tugaga it's the real tuga the real property ni the real wealth tiri ukirete ku invest na money market tondu tiri gutire hingo gate but tiri do dictate go ne kiria ne economy ore hana muno tiri dictate go ni ore maundu kiria bururi wathi ugicenjagia so ni tuonete andu ingi muno menja wa bururi makigithia na rate nene muno na tukacokeria Ngai ngatho na tukamacokeria ngatho muno na especially tondu ni undu shikoni uga uhoro wi affordability andu ingi aria mathi kurimia na kuria njatu mena responsibility mena responsibility nyingi ni tuheaga andu platform njega muno ya utirithania na ithuĩ kahora tukahakikisha ati mundu ucio akiuma bururi wa nja ayuka Kenya ni aoka akore handu hetagwo hake na handu hetanitio nake by doing that uhoro wi affordability tukamuraunchira project njega muno especially project ngina ya ngirigana ria kindu tondu thaa ici kuna project ya ngirigana ria kindu ti undu wa kawaida bona kama ni turaunchite migunda itagwo Baraka Gardens na no nyende njaririe uhoro wigi Baraka Gardens phase 11 mugunda uyu ni mugunda wi handu hega muno na turauga ni barabara-ini ino ya Thika Garissa Road kuma Thika and considering at Thika ni ratuo city industrial city ni barabara generata nyoku aramio muno kuguo ni ukorona wonjoria munene muno barabara-ini ino ya Thika Garissa Road hare mona wa Githioko tuna mugunda uretwo Baraka Gardens phase 11 na tukiwa phase 11 ni kumanisha twendetie kuma phase 1 ngina phase 10 although tukumurehera ngina phase 12 mugunda turaunegera na ngirigana rimwe ria 45 only no ho nyondo wa kunyitirira abeo njithi tondu no mia abeo njithi tha ici nio maingi mekure umona wanja turamera ati no tutrithania na inyuĩ kahora no urute deposit ya kuma 50 no heo platform njega muno oko ukigwatira gicunji giaku uria ugwika tu no kuhura thimu ino nio 0704 000 333 0704 000-333 kana tucerere ofisine citu imwe mwena wa Ruiru Town Doctors Plaza gorofa ya keri kana Thika Town Maisha Head gorofa ya gatatu ugeni ukwenda guthi site visit na site visit tratwara andu muthenya wa umuthi ko angiko within matura-ini maya na ni uratuthikiriria no hure na mbio ni 0704 000-333 utucere ha ofisine kuna andu mauko makiuma thaa 3 na kuna andu me office actually matanyetwo guthi migunda-ini ino
itu bona kama ujuge migunda ino tutinetie size ya 50 by 100 na kido ando mara consider muno PSY na juma haho ni undu wa kido ta thitima tondu thitima ni essential matuko-ini ma turatura kudoku kwina thitima kudoku kwina security na kudoku ntumurore gina neighborhood tukamurore topography ya tiri ni kodo gwaka na muturiro wa kuthi na mbere kuranto ni urigiciro ni mashukuru mathibitari no karigiciro gina ni mataoni ko gina wonjoria no wake guku no gathi taoni re neighbor ukamberia kuonjorithia thegio wajikodi kana kwina mugunda mweru mwenaguo kwina mugunda mweru bona Kamau migunda yo twagweta niyo turakoretwo tugithondeka kwa ihinda riu tutarari kuo na riu ni tuga Nema Gardens phase 5 and tukoretwo na Nema Gardens phase 1 riu twi phase 5 Charles ni agweta Baraka Gardens phase 11 yes tukoretwo na phase 1 2 3 ogwo ginya 11 na ni ndimurehere Baraka Gardens phase 12 Baraka Gardens phase 12 kama ututinetie growth ya size ya 50 by 100 yes iyo ni anitho vaneka handu hau bona kama uhena mai na thitima koguo gwaka gutire guthinika na barabara ni accessible nikuo kuria mugunda ucio uronanio ni hindi riu uyu ni hindi turawirigira na ni hindi urekirwo beacons na tutinetie size ya 50 by 100 mugunda uyu bwana kama undu bukitwo ni mundu wahura thimu yo 0704 000 ugutwika wa mbere kubuka aria maugaga ndirenda gia kona ndirenda kiria kihutitie bara na mugunda ucio uhutitie bara yo main road na kuma Ramini ona ndungeni na ndagika 5 na ni bara ithondeketwo wega biu koguo hura thimu yo 0704 000 utwike wa kubuka kau kahutitie bara aria maugaga ndirenda kau kahutitie bara riri nirio ihinda na bei twaigane 1,100 ra 55 kuma thika guthi ginya mugunda-ini twaigane tuhuthagira mathaa meri approximately actually tumaga office either Ruiru kana Thika thaa 2:30 tuthigathie na tugacoka na aria mabuka magoka makaingira bengi tugacoka tukamandikira offer letter na agreement aria maigithia na nitukenaga muno koguo ni handu urathie na ugacoka nginya ona bengi itari hinge ingithie ku ndetware ri mumenya kwanyu atia migunda itu yothe bwana Kamau ono ngithie ku thaa ici tukuhe pin witware tukoragwo twirigire na ikingi na tukahaka rangi wa blue ikuhiririe kigoti giki na white kana blue ta yoyo wikirite na white na tugekira blue ikuhiririe kagoti kau wikirite yes na tugekira gate njega biu twandikite maritwa wega na namba cia thimu ni undu uri kwa mwanya muno koragwo migunda-ini ya New Charles undu ria ingiuga tukoragwo twi distinct naguo ni uhoro wigie location na accessibility ya mugunda tondu handu tangihota kuhungura bona Kamau hatire bata wigithie koguo kindu kia mbere kiria turoraga ni barabara mundu ucio oka kugura muthenya wa umuthi aritwikanagia ati akaingira gwake ni kundu agwitigia akukorona haho ati ni akunyito megwate kana ni kana ndakota ku access ko ni turoraga muno location tondu and then turoraga kuria matura marakura na rate nene muno tondu ngina statistics ni kuronekana guku ikamba-ini andu ingi muno ni makoretwo makionjorithia na ni makoretwo maki-invest muno na ikamba-ini koguo chances na rate cia gukura cia matura ma turaigithia migunda matuko ma turi especially mwaka uyu ni kundu turorete tugaikara thi tukona atiriri kundu guku kwina potential ati ndagura muthi kiwanja ya 50 by 100 na Farmhood Ventures Limited kia ngirigana ria 45 ka kia ngirigana mere ba 50 ati within the shortest time mugunda ni uko-rise value tariu Jerry ni aheana case scenario migunda yatondagia kuria makuta ya kuria matu ya ngirigana rimwe ria 45 thaa ici bona kama undu ngiona mugunda na ngirigana 3 ne kuma 350 koguo ngina guku ni kuru tuonete twendiria ha Evergreen phase 1 Evergreen phase 1 twamenyaga na ngirigana rimwe na ngirigana rimwe thaa ici ndungiona mugunda wa ngirigana rimwe migunda ni rise na rate nene muno ko turarora ho wigi population kuria kuna demand nene na kundu kuria kuna emerging cities kana emerging towns nigetha muigithia kona opportunity njega ya kuigithia na ti undu ungi no kuhura thimu ino ya Farmhood Ventures Limited atara muitume office-ini mao
maguteithĩrĩria na makuguide na kuringana na mbeca ciaku kana na kuringana na mabata maku desire ciaku makuguide wega ikinya gwa ikinya harĩa ũkũigithia na nĩyo 0704 000 333 0704 000 333. Good, turaria uhoro wa mugunda gathirange mugunda utari muhutie ne mundu githetigo yes kwi mai angekoti kuhutie kwi mai bwana Kamau twaiga taru mugunda ucio urambuka tha ici mai magereire o hau na ona ti kundu ati uroka gweterera mundu umwe ake niguo wake urakora ready neighbors na thitima ndakwira iri hau ona twathie umuthi aria mekuhura thimu iyo 0704 000 333 urakora kundu kwina mai kundu kwina thitima neguo thengio na ni wega tondu ni tugaga uka site visit na site visit bwana kama ututhiaga o muthenya Monday to Saturday no Sunday tutathiaga na tamenya site visit citu tutirihagia it is free of charge kugo twakwira bei yo ya 155 it is all inclusive. Thank you. Ya title transfer. Neguo Naomi Jerry wakife fata wa site visit nike fata wa site visit ni weta investor ugathi ukahakikisha kana kula turakwira ku Baraka 11 ko tura launch mugondo ucio mweru wa Baraka 12 na mugondo turendia phase 5 wa Neema kana ugo turuga no hutetie highway ka neguo twakwira kwina mai twakwira kwina thitima kana aikarire neguo oko no turuga tutinite 50 by 100 ri ugathi ukensure neguo na bado ginoko ndoro wa shera matora bau makithio kore ginayo uka familiarize ukamenya riri githioko niku ugo site visit ne guthi go confirm uria urerwo kana neguo kana tiguo nigetha ondayo ugitwa kuigithia ri wakimenya nikiki urakiigithia nawe ngino weko na matanya kwera gwatiriri mundu maingiri manjagia na urewe ureira meciria koguo mwera riri we hau ungiuga no enda ko own mugunda na Farmwell Ventures Limited wakwa bia ni kwamba gutwe matua ukauga atiriri na bado ntugaga atiriri ona gituaga matua ri no muhaka ugakona time plan ukauga atiriri oko nenda ko mugunda in 6 months ri niki gwika nigetha hote gukorwo hota kuhingia meririria magoro yakwa tando ungitora kugaga ni gukias ni gugura mugunda ni gugura tugoka tukamwera kura twa launch migunda itu muthenya mweri ugitugoka we urikoragwo hau no guthikiriria no ugitwa matua na meciria maku na ukihoye mwathani tando ni agiturathimagara ri ukamwera ihinda riri ni ndenda at least ngoro ngite mugunda na ndarikia ri hote ngina kuyakira nyumba yakwa gutire kindu mwathani atangikurathima ungimuhoya na ungimwitikia na ungika maundu maria mafatie niguo good geko kiugaga atiriri kumairiria kamairiria kaharurukagia mwatu ukaigwa mugunda radio ciringi 200 245 ugeterera ukiwa gweterera ko uri gwakora wakinyire milioni koguo uria wagurite 200 uria wagurite 100 ri ndangikwenderia uria agurire riwe hindi no rewe na nganja ciaku ri niguo mugunda uria uragia bei ndirenda mundu ongerere kaundu hitoritie twajitie nawe Charles ugikona hino ndu kwenda kuongerera tikurekie turarikia amudi gwete music kada no ugikona ndu ngenda kwira mwiroreri okonie guku guothe muratwenderia ungiuga atia ingekwira tu wambe uhure thimu ino ni 0704 000 333 and then no wetie plan to already kuna plan ya project cicito utumiro plan ya Neema Gardens phase 5 mutaramu witu akwira broti already cibuketwo nigetha hote kwigwate kamwire ngino thite site visit no hote kurisa broti yaku utumiro plan ya mugunda twara nchomothe wa Baraka Garden phase 12 uyo tuga ni mweru biu nigetha uhote gutaririo wega hari ukuhota kwigwatira kana Baraka 11 and then udungi ni tuturithanagia kahora na twendagiria andu othe twendagiria Kenya othe uti mundu thitukanagia ati umite ruriri-ini ruriku tu ni andu ingi muno mathikagia tabarira ino ya Inoro na matari aruthiomi rwa ugikuyu koguo inyothe mwe welcome ni tutuga client aitu muno koguo ugoka ugathie utucera office-ini citu either Ruiru Town Doctors Plaza kana Thika Town Maisha Height. Yes, good. Okwera mundu atia mundu ugaga ni kuraihu
kuraihu naku kuraihu ni kuraihu naku kuraihu ni kuraihu naku tondu kundu guku ti kuraihu bona Kamau ungita ntwa thabari ya kuma ha tugathie kuigithia mwena wa Mathindi ndugi compare na guku hani handu hakuhe muno na tugere kindu access kuna accessibility ati ni wata kuingira matatu ya kuma Nairobi ukauthio mugurundaini wa Ramini guti handu hangi ukuhungura handu hau ti haraihu bona Kamau yes eno ndiracokire kuona kwa andu maumaga Kenya magathie nginya kurima na guku Kongo yes Kongo na kithioko ri kithioko nduri ndege rabatara kithioko no ha murerere uria Njeri uradora naguo urona ni ati heno ndu urahea kwira mwiroreri niguo slogan ito ta Farm World Ventures Limited tugaga we guide you to own kogo mwirore ukihora thimo ya 0704000333 hora thimo yo kwena andu me wabici makota gugutariria mo yakireithe tutana no haha shikao ciendaika kogo he kiuria ungikorwo nakio uria andu aria me wabici na wataririo ri at least gino kondo kukinyita gina wega thimo-ini ri ukoto cerere wabici-ini citu tuikare nawe thi tukote gina gutara uria ungihota kuigithia na ithwe na tugaga ithe no tusho kan oko he undu mwe tucokagiria Ngai ngatho ni we work a lot with even referrals ate kama ni ndoka ndakwenderia ni wona ni twakunyita ugeni na ni twagutwarithia wega tukoraga andu ni maraturehera aratao family ciao na andu aingi muno na o hau tukauga bado tuko na offers cia chamas koguo mungiko mwege kundi na ni muratuthikiriria bado ni tukamucerera kuria muri tugakorwo tukimutariria uria twendagia na kuria na products ya twina show by that time na ona tito we deliver. Okay, good. Kejulia director kiuria giki. Director Shiko Kariuki wa Farm World Ventures. Ndakigura buroti twarikania ri. Muke ya mundu kapolika na ni mundu akimagare na ona tigaga buri bwana Kamau hetu furana twiho tha ici ihinda riri ria heho mundu angibatara muno itagwo hood tukona hood njega muno nawe muthe ni turathie handu nawe ni ngukuhe ngima yandikitwo Farm World Ventures Limited ati ihinda riri ria heho ndukuhutania na heho tuheaga andu gifts nyingi kuria kwa Farm World Ventures Limited tukona turi atana muno na thiko ici andu bwana Kamau magika kaundu mekaga na hitho koguo no nyende njire mwiroreri kana investor utanyite ku invest ndugeterere wiragwo ni mundu ati ni njigithitie andu mareka thiko ici maundu na hitho tondu tikira mundu rendera mundu uri ongi wega koguo waikara hau wirage ati ni andu aingi muno matagurite no korwo no we wika utagurite hau kwi mundu uragira gia keri gia gatatu gia gatano ona hena mutumia urokite last week bwana Kamau araigithiria cia inya na araigithiria ciana ciake hena urari wa miaka 8 ciana inya na undu ucio urangenia mundu tondu arari mutumia koguo ndukeire tu muringi muno mutagurite no kora no we wika koguo oya ikinya riu ria kwambiriria thafari ambagia na ikinya rimwe hura thimu yo ya 0704000333 kana tucerere kuria Thika kana Ruiru na ni ugutokora o ithu urona haha no ithu gukora office-ini icio kana aria maroya thimu no ngikora andu angi wagethure mwe ya ici umenya kutigwa Farm World Ventures ni ugukora andu angi tondu tukire ingi muno no thura ici ni ugucikora na iria ya mwe muno ya Martin na bwana Mathenge na Mathenge Erasta ndu mwenyo ngenagio niguo wanyu ni muri kindu gitagwo consistency kuona ni atirere maundu maria muka kwari haha ni maundu mama tondu korwo mari mama henire idaru tukoretwo na inyuere muti ngihota tokorwo mugioka kaingi uguo muka biashara bwana Kamau ungiaga consistency na wage gukorwo wi faithful no uri ureka ndungihota niguo tatu cokie ringi guku Baraka Gardens phase 12 mugundo uyu mweru o mundu ongerere point ya mugundo ndirenda uthire umuthi mugundo uyu mweroreri hura thimu ino turakwira 0704000333 muno andu aria aingi magoka muthenya wa rucio na nije wathie handu hau ni ugakorwo wa gukena na ni ukamenya na uge wa Njiko na Naomi na Charles uria maratwiraga ira TV-ini ni mararagia horo wa ma uka muthenya wa rucio tutirihagia site visit tucerere office ya Thika Maisha Height third floor
kana haria Roiro second floor building etagwo Doctors Plaza kana hore thimo yo 0704 00033 kwena andu ofici ya the kana ya Roiro mekwamukira thimo icio kana wanda guka umuthe wihariririe site ya umuthe kana rucio yugatuika wa gutukora heno nduraigwa utigetie ungenda kwira mwiroreri tondu ndigucoka hari we ringi ciko no nyende kwira mwiroreri na mwigithia wa Farmhold Ventures Limited either we Kenya kana we diaspora turagucokeria ngatho muno ni undu wa kwenderea kuigithia na ithui nawe uratanya guka thabari yambagia na ikinya rimwe uka muthenya uyu wa muthi na ndugatuika wa ku regret ngeithie thikiriria eroreri othe na aria othe turutaga wira na Farmhold Ventures Limited tumwendete family citu ciothe mwendere kwirorera Inoro na mwendere kuigithia na Farmhold Ventures Limited. Asante Charles Ndirago urenda kuga atia ingenda kuga ndukoro ndukareke woro ni kamweke gaka turakuhe ti matuko maguka ukaigwa migunda turakuhe na bei ino kugo siz opportunity no igithia na Farmhold Ventures Limited kambuni ere na wigerereki munene muno hari ku deliver tuhure thimu ya 0704 000 na tugenge wa murathime muno na tuhoere bururi witu kugia thayo ni ugonge arathimanaga harehe na urumwe kana na unity ni mathengi muno ati ukunjirite ingenda kwionera migunda eno ndi kuria kuraihu ndi nja wa bururi ingeingira hanigetha nyonage uria kuhana ndarikia kuona ri numererie thimu no ingire thini wa Facebook tuetaga Farmhold Ventures Limited we have a digital marketing expertise ni mawoko guide now kana na beno turakuhea 0704 00033 no wigire WhatsApp no tutextage koroko uri matha matiratwarana na nitukuhota guku guide na nikuhota kwegera na mugunda na Farmhold Ventures Limited. Thank you muno Charles Ndirago, thank you muno Shiko Kariuki kuma Farmhold Ventures Limited reke tutiriherwo ni Naomi Jerry Kife akiugaga nginya uhoro handu-ini ha Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Githĩnji. Okay, undu ingenda kuongerera niguo Madam Director auga mugunda ni mweru biu na mundu ucio arenda kwigwatira ngina quarter acre half an acre be assured ni ukukorwo naguo no tucerere umuthi tugutwara site visit kana rucio niguo tugakorwo na mega site visit na ni turamu welcome inyuothe na nitugakena twamuona na mwathani amurathime na turahoka kuria murutaga mbia Ngai ya kurathima cioro icio cianyu na mwendere ngina go tap blessings icio kwi your families ni natugaga titaguku kumago naguo Farmhold Ventures Limited tokoiga we guide you to own chokera ihau we guide you to own. Asante sana. Asante. Thank you.